Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na gikorwo mukenite ka wa subscribe niguo tunyitanire na thenge mutumia wa keri wa mburi wa John Demathew wikeneta Caroline Demathew ni anikite uria wari ko waifu wake wikeneta Sarafina Demathew na ndeto iria igitigite akenya hamwe na mafans make magite muno Karo akihithuria uria Sarafina akoretwo akihenia andu iguru rigie ndugu yao ta airu atumia eri a muthuri umwe na Karo ni auburite akiuga Sarafina ndakae kuhenia andu ati ni amwendete kuma ahikio ni muthuri wake kana muthuri wao akiuga macio ni maheni na kuhitha white na thuru kwetukira nenda ciake cia ukinyaniria Caroline Demathew na uria wetaga Chiaridi wa 002 atumia aria mahikitio ni athuri mena atumia angi akiuga gutire ngutu ya ifuitikagira kuikiririo mutumia ungi akiuga atumia acio a mburi no kuhitha mahithaga white na gwitikira itua ria athuri ao amu gutire undu mangi kana Karo took to social media page kurekereria ndumiriri ino na kuga hakuna bibi hukubali bibi wa pili uongo tupu. The first one agrees due to unavoidable circumstances na gikuyu gwitagwo kuhitha white na akarumireria na kuga this message was for 002 only. I have the marking scheme and Mwakenya that is experience. Akiuga ndumiriri ino ni ahiki na atumia aria mahikitio me atumia akiri akimamenyithia gutire hingo kana undu ungikika first wife etikire mutumia ungi kiko-ini kiao na makiria 002 matikana rote gukorwo makigia ndugu na first wife kuona ni undu utangihotekeka. Akiuga ke araria from a point of experience a Kenya hamwe na mafans make makiumiria na njira nene muno thutha wa kuona ndeto ici Karo Demathew arekereirie na list za wa mbere kuga unavoidable circumstances za huwezi rudisha watoto kwa tumbo kama unaweza warudisha Sarafina angekuachia bwana kitambo ni hakumwende. Akiuga ugiari uhoti wa Sarafina Demathew gucokia ciana ciake nda ni angiatigire Caroline muthuri ucio wao amuikie ke enyika ni njunge onake akiuga muthuri ahuruka irutigana ina ndemano irumi na huhi it's time to get married again and let Demathew to rest in peace. Akimeneria giko giki kia Caroline Demathew gia kwaneka kwa waifu wake na miario ya ndemano kuma riria Demathew ahurukire kuona Karo akiuga kaniwe mwene wendo gukionekana tario wetu wonagia Demathew wendo mwingi gukira mutumia wake wa mbere Sarafina Demathew akiruka hinda riu ni gakinyu auge na arudi kwa soko. Kikuyu Daily News, subscribe.